mwana jaba itu muthamaki witu ni nyu mwethurire kuringiririo ka kwiendera ni mwokirire tene mugithura jaba ino ithimatiugaga no mamihote riu ni marageria kumuthigitha no mahote jaba ino tumonie uhoro niguo ni magerie tumonie konyoni wa ng'ethe niguo rais wetu tunataka kukaribisha wewe hapa katika mlima Kenya umeanzia leo kiingilio cha mlima pale Githurai ukafika Juja uko hapa Murang'a tukielekea Kirinyaga tusindikishe wewe mpaka ikulu ya Sagana State Lodge ambaye ndio ikulu ya hapa mlima Kenya hapo hiyo ikulu rais ndio ilikuwa inapangiwa jama ya kuangaisha wewe hapo walipanga fitina na uchochezi leo utalala hapo ndio kwako awiyo dihega metanaga kuu mucemanio akuhura jaba ino nake ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki agũthiĩ akome Sagana State Lodge kũrĩa mabangaga kũmũhũra na nĩtwanyitĩrĩre jaba ĩno na njokerie ngatho wa maua Alice Wahome irũngũ wa kang'ata ndĩndĩ nyoro Betie Sawa mũndũ ũgwĩtwo seneta witũ nĩ wĩra ũrĩa mwarutire nĩtwakenire nĩgũtũhe jaba njega cia wĩra na nĩtũcoketie ngatho na tondũ ndirĩ ndĩrahota kuuga wega ũmũthĩ ũyũ ma nĩmwatuĩkire wega na jaba ĩno tũtiarĩ handũ hega kaniĩ mandarĩ handũ hajeke manjikagia kĩnya ũburainĩ makandekereria mandĩma mũkĩndeithio ũguo burĩ handũ hakwa na jaba ĩno kuuma ngoro-inĩ yakwa thĩ-inĩ amũkĩrai ngatho ciakwa nĩmwatuĩkire wega na tũtikamũconora ndaigua mwera mũthamaki mũtikwenda ngeithi nĩmũkwenda ngeithi nĩmũkwenda ngeithi rais hao watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee wa kitendawili walikuwa wanasukumiwa yeye na Uhuru Kenyatta wakakataa walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako tukusaidie na huyu mzee asakaribie kwako wangapi wanakubali namna hiyo mliokea maki ya UDA harabe harabe nege yako ugetikwa na dhogithi iko hapa pia na mungwana mwingine.